ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Thirikari cia kaunti kwamukira bilioni 30 mbere ya mwaka wa kigina gukinya muthia muthenya wa rucio. Aikari a Njiro kururukana makiuga munini wa commissioner na Shifo ni marathoga ugayanio wa mugunda wa Kirima. Na kanitha kuria thirikari ithikiririe muingi irita njira ya kuhorohia marakara maria makoretwo kuo. Gatho cia mwanya ni kunyitana ithu na gutucagura tukumenyithia maria mothe mahanikite muthenya uyu wa kiumia. Turi na mwihoko muthenya waku ni uthererukire na njira iria ugutanyite. Gitago muriki wa mucoki maya ni mohoro maria turi namo ithariri. Aikari a Njiro ni marurunganite makienda munini wa commissioner Shifo oro hamwe na munini wake kweheria iturwa-ini ciao kumana na kiria maugite ni gutheremia ungumania. Maruga atongoria aya ni makoretwo makinyarire muingi wa mweno uyu kurumirira ngucanio ya mugunda wa Kirima. Unathengia president kuga thirikari nene na thirikari ya county ni igutabania mĩario na family ya Kirima gutwithania ngucanio no. Aikari a maugite atongoria a mweno uyu no marakorwo makihahithia aikari na kumetia besha na njira itagereire. Waithira Duati wa Mwangi ni wanatuhingurira mohoro maitu ma Inoro miaraho na ripoti ino. Kwa ihinda iraya aikari a mwena wa Njiro maugite ni maragagio ni atongoria a mwena uyu kuma iturwa-ini cia munini wa commissioner Shifo oro hamwe na munini wake kurumirira njikekanio cia mugunda wa Kirima uria nginyagia riu nduri watwithanio. Aikari aya marurunganite makienda atongoria aya meyeherie iturwa-ini makiuga thirikari nene ya kaunti oro hamwe na family ya Kirima ni cieranire gutabania mĩario makinyire itua ria igoti. Shida hii shamba isuluhishwe Waitiki Way. Wao wanaongelesha familia ya Kirima wakiwa na county government na sisi watadili na sisi, serikali ndio itadili na sisi kama wananchi direct. So wao wanakiuka the presidential directive, at the same time wanakeuka stay order ambayo iko kotini. Aikari aya maugite atongoria aya marahuthira andu maregiritania na family ya Kirima kumakungia wara na gwitia besha oro hamwe na kurugamia miako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Sasa hivi tumetoka pale penye tunakaa pale ofisi ya hapa kuongozwa na ACC chief pamoja na assistant chief wote wanakuja pale kwa ground kuchukua pesa kwa watu. Hata ukibadilisha tu mabati kwa paa unachukuliwa pesa ya kwamba shamba ni ya Kirima. Kwani walipangi mshahara? Sisi tunajua ya kwamba rais amekuwa hapa mwezi wa 3 na mwelekeo ambayo rais alipeana ni kwamba hii issue ya hii shamba itatatuliwa Waitiki Way. Kuja na Probox ukitaka, kama kwangu kuna nyesa, mvua ikinyesa tunaenda sehemu moja na watoto. Wewe ngoa ile mabati inanyesa juu ukionekana tu ukigoga wanakuja wanataka pesa. Hata hawasemi mambo mingi, kama utoi pesa uwe sijega. Maugite hakinyite handu kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power irarenga motungata ma thitima na njira ya kweheria transformer nginya iria cirehokwo ni ihoero. Transformer ya misikiti, hiyo transformer ikiharibika kidogo kwa sababu ile voltage imekuwa ni ndogo, watu ni wengi, ikiwa wanashare leo ndio amelipuka. Kulipuka sasa kupiga simu watu ya Kenya Power hakuji kwa sababu ya nini? Wanasema nyinyi
hawana haki kukaa kwa hii shamba. Huyu ni Waiganjo anatembea na pingu please. Riu aikaria marakaira mutongoria wa bururi William Ruto na thirikari ya kaunti kuhanyukia mihango ya gutwithania ngucanio ici. Ngiribotera Inooro TV nie njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Ikioithana na riboti yo, kanitha iragwo nio thamiri ya bururi na kaingĩ nĩ ikoretwo ikĩrũnga thirikari icio rĩrĩa yoneka terora njĩra. Kanitha wa Jehovah Shammah ũrĩa ũrĩ mwena wa Thika nĩ kanitha wa kĩnabii na rĩu nĩ wohete thabarĩ nginyagia kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa ũrekereirie ndũmĩrĩri ya kwĩra thirikari ĩthikĩrĩirie mũgambo wa mũingĩ nĩguo kũhorohia ndũgamo iria ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Atongoria kanitha ũyũ makiuga marĩ na kĩeha kumana na njũragano na nginya ũnyitani wa mĩgwate ũrĩa ũkoretwo ho oro hamwe na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Mwandĩkĩtwo wa mohoro ũgĩtwo wa Mwangi nĩ umanĩte thutha na ũtongoria wa kanitha ĩno nginya kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Ngahĩhana ndũgamano iria cithiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri nĩcio cicũngĩrĩirie arũmĩrĩri wa kanitha wa Jehovah Shammah ũrĩa ũkoragwo mwena wa Thika kuoha thabarĩ na gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mutha kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga kũhoera bũrũri. Matongoretio nĩ Irene Nyaga maugĩte atĩ nĩ makoretwo mahoya-inĩ ma kwĩhinga na gũthaithanĩrĩra bũrũri nĩ ũndũ wa njũragano na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya mũingĩ wa bũrũri ũkĩng'ethanĩra na thirikari na kuuga atĩ harĩa tũrĩ bũrũri ndũrathiĩ na njĩra njega. Rĩu rĩ niĩ ngĩũria thirikari metĩkĩre gũkorwo no korwo nĩ kĩndũ ta kĩmemorandamu tumenye atĩrĩrĩ ciana ici gũcarĩrio mawĩra atĩa igwĩkwata tondũ thĩna wao niĩ mĩini rĩrĩa ndĩreciria kana ndĩrona rĩ no ũguo matarĩ na mawĩra na magoti makakĩneneha mũno no rĩu namo magoti maya rĩ marũni maya tũwĩragwo twĩna mo rĩ ma MF rĩ no menya no nginya makĩrĩhwo rĩu hau ngwĩciria nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũkĩire no rĩu rĩ korwo no magũithagũithie indo tondũ tũtigũtiga tarĩu indo cia kũrĩa tondũ tũtigũtiga kũrĩa ũrĩaga every day ũrutaga igoti kila siku. Paul Kaboso akiuga atĩ wathani wa gĩthũri na thirikari kwaga kwenda gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ nĩ ũgwati ya harĩa maũndũ makinyĩte he bata andũ maranĩrie. Na njĩre arĩa maratuthamakĩra arĩa mĩitĩ-inĩ matige kwenda kũhũthĩra thimbo kana mĩcinga kũhũrana na ciana ici tondũ ũyũ nĩ roho ũrokĩrio nĩ Jehova ũkĩrĩre thirikari nigetha tondu nĩ regete kũmũigua. Oho nĩ morotete atari ya mũtongoria wa bũrũri makiuga atĩ matikoretwo makĩmũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na maya gũkorwo makĩmwĩra atĩ bũrũri no mwega rĩrĩa woete mwerekero ũngĩ. Etĩkĩre gũthikĩrĩria andũ arĩa maramwĩra ũhoro wa ma na atige gũthiũrũrũkĩrio nĩ andũ arĩa mamũhenagia makĩmwĩraga nĩ kwega ti kwega. Bũrũri nĩ mũritũ mũno, mũikarĩre nĩ ũritũhire mũno na ciana ici citirĩtiga kumĩra unless arore maũndũ marĩa marĩ mama. Gũkĩrĩ ũguo rĩu maugĩte atĩ he bata kĩhonia gĩa gũtũũra gĩkorwo gĩgĩethwo ona ihenya na njũragano iria cikoretwo kuo cirũgamio amu mwanangĩko mũnene ũrĩa ũrĩ kuo wathiĩ na mbere nĩ ũkũhotomia ũtonga wa bũrũri rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngarama nene ya ũtũũro. Kumana na mũng'ethanĩro ũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere na gũtũngio nĩ ya Kenya, kanitha rĩu rauga atĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria mũingĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya kaunti-inĩ ya Meru, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Egyo Werũ nĩ riboti yo. Nao borithi mwena wa Kisii nĩ manjĩtie ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũracinire thoko ya Kisii ũrĩa ũracũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo cia mamirioni ma mbeca mwena ũcio. Kũringana na arĩa maronire mwaki ũcio ũkĩhanĩka, maugĩte nĩ kũrambĩte kũgĩa na mwaki ũngĩ mathaa-inĩ ma hau kabere na mwaki ũcio ũratuthũka mwena wa Marikiti kũrĩa thito nyingĩ iraheire gĩcigo-inĩ oro kĩu. Ahũri biacara arĩa mahutĩtio nĩ ngero ĩno nĩ metĩtie ũteithio kuma kũrĩ andũ endi mwega. Atongoria amwe kuma gĩcigo-inĩ kĩu makiuga mwaki ũcio ũroneka to tararĩ wa mũtino ĩndĩ ũroneka tarĩ kwanjio ũranjirio. Marauga nĩ kumana na ngucanio iria ikoretwo kuo gatagatĩ ga thirikari ya kaunti na andũ kĩũmbe mwena ũcio. Kufikia saa 8:30 nilipata simu ikiniambia kwamba njoo uone moto na inachoma vibanda. Nilipokuja sikupata hata kunuzuru hata kitu kimoja, maana moto huo ulikuwa unasambaa kwa haraka na kwa matuo, yani kienda kidogo inalipuka. Sasa ikatupatia changamoto hata kuuzima, mpaka ikafanya kwamba kila kitu kikateketea na hatungeweza, kwa sababu ya choto nyingi hatungeweza kuokota chochote. Kwa hivyo tumepoteza kila kimoja. Mimi nimeona kitu mbele mtaweza kunisaidia. Mimi sina bwana yangu alikufa. Sina bwana, hii vitu ndio nauza
nasaidia watoto wangu, wanasomea, wanakula. Wewe ukiangalia bwana Citizen, ukiangalia inakuwaje yani sehemu hii peke yake ichomeke? Mbona basi kule hakukushika moto? Hatusemi ishike moto pale. Lakini ukiangalia ni jambo ni kama mapu imechorwa mahali ambapo inatakiwa kuchomeka. Kumako gogina kuwa governor wa kaunti ya Mandera Mohamed Aden Khalif ni akomithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ andũ ethĩ arikari a Gen Z, akiuga nĩ ũndũ ũgũthararia thayũ wa bũrũri angĩkorwo ngucanio iria irĩ ho itigwetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Athiĩte na mbere na kuorota mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, akiuga nĩ aracũngĩrĩria ngũĩ ũndũ ũrĩa kana ũtũmĩte maabitha a borithi ona makorwo makiugurario nĩ andũ ethĩ mĩrũrũngano ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Former deputy president, unajua, he was lucky and he was given an opportunity by the president of the Republic of Kenya William Samoei Ruto kuwa deputy wake, na amepatiwa hiyo nafasi nyingine na wananchi wa Kenya by voting them in to be the president and the deputy president of this country. Unfortunately, he could not even hold it for a year. Unajua, kutafuta uongozi ni rahisi, lakini kuwa kiongozi ni ngumu. It's two different things. Kutafuta uongozi watu wanafikiri ni kitu rahisi, lakini kuwa kiongozi ni ngumu. Sasa kama ameharibu nafasi yake na ubunge wa taifa la Kenya wakaamua akasema aende nyumbani, then he should not distract this country. We have nowhere else to go. Na kama wananchi wa Kenya, kama viongozi, hatuwezi kubali. Na pia tunaona mbaya tukiona vijana wetu ambao walikuwa na nia mzuri kufanya demonstration wawe infiltrated na goons na hao pia waumie, because kuna vijana wamepoteza maisha yao. There are mothers who are now crying, and these are being done by political opportunists who wants to ascend to power through a wrong way. Thirikari cia kaunti irĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria motungata na mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mweri wa gatano na wa gatandatũ mwa mbeca icio irĩ cia mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 kĩrĩa kĩrĩga kũrekererio nĩ thirikari nene kĩa mũigana wa ciringi bilioni 30.99. Kĩna gĩkĩ kĩrekereirio thutha wa mateta ma ihinda ma kanjũ ya magavana arĩa makoretwo makimenereria mũtugo wa thirikari nene wa gũcerithĩria kĩgĩna gĩkĩ amu nĩ ũndũ ũrerĩkana waya kũraga wathani wa thirikari cia matũra nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia gũkinyanĩria motungata matiganĩte. Rĩu magavana magĩrĩirwo gũkorwo mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩu gũkinya mũthenya wa rũciũ. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Rĩrĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025 ũtigarĩtie thikũ igĩrĩ tu nĩguo ũkinye mũthia, magavana matigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria motungata matiganĩte ma thirikari cia kaunti marĩa kwa ihinda mararũgamĩte kana gwĩkururia nĩ ũndũ wa wagi wa kĩgĩna, na nĩ thutha wa ministry ya kĩgĩna kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩracerithĩirio kĩa mweri wa gatano na wa gatandatũ. Ministry ya kĩgĩna erekereirie mũigana wa ciringi bilioni 30.99 na harĩ mbeca ici kaunti iria igũkũrĩkia mũkĩra mũigana ũrĩa mũnene nĩ kaunti ya Nairobi ĩrĩa kwamũkĩra bilioni 1.61 na Ikuru yamũkĩre bilioni 1.09, Turkana yamũkĩre bilioni 1.5 na Kakamega yamũkĩre ciringi bilioni 1.3. Nacio kaunti iria kwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnini nĩ hamwe na kaunti ya Lamu ĩrĩa gũkorwo ĩkĩamũkĩra ciringi milioni 260, kaunti ya Tharaka Nithi yamũkĩra ciringi milioni 351, nayo kaunti ya Elgeyo Marakwet yamũkĩra ciringi milioni 386. Harĩ kaunti cia Mount Kenya, kaunti ya Kiambu kwamũkĩra ciringi milioni 983, Meru yamũkĩre milioni 795, Murang'a yamũkĩre milioni 600, Nyeri milioni 521, Nyandarua milioni 474, Kirinyaga milioni 435, Laikipia milioni 430, gũkũ nayo kaunti ya Embu ikiamũkĩra ciringi milioni 429.
na kuona kigina giki kirekereirio mbere ya mwaka wa kigina wa 2024 na 2025 uthirite, magavana ni makoretwo makiuria maheo ihinda ria kuhuthira mbeca ici na njira ya gutigirira ati mutambo wa IFMIS uria witikagiria mbeca ici kurutwo ni wathii na mbere kuhingurwo kwa ihinda niguo kaunti ihote kuhuthira mbeca ciao ciothe. As has always been the case in previous years, for some period after the cut-off date of 30th of June, to allow counties to expedite absorption on May disbursement. Kurekererio gwa kigina giki gukinyitie muigana wa mbeca ciothe iria thirikari cia kaunti cia mukirite mwaka-ini wa kigina wa 2024 na 2025 ciringi bilioni 418 turuma gibugu kenda. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Giukite na riboti yo tugutware kaunti-ini ya Siaya. Maabitha eri ya borithi ni makuite thutha wa ngucanio iria icungiriirie utumiri wa mĩcinga thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Ngia gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Siaya. Kuratuĩka atĩ rũcinĩ rwa thinacara abitha ũmwe ũkũrĩkanĩte ta Constable Martin Mwendwa ahũrire rithathi mũnene wake wĩra-inĩ ũrĩa ũgeire kana thutha ũrĩa nake agĩrĩ na nguraro cia gĩthũri na akua hau. Kuringana komanda wa borithi wa Game Charles Wafula, Mwenda okirire ota mutugo ya mũcinga wake na akorwo agitharikira munene wake, no thutha ũcio ningĩ acoka ageria gwĩthara na maabitha angĩ mamũkinyĩra na mamuhũra rithathi makigeria kũmũrũgamia. Ona gũtuĩka gũtiramanyeka wega kĩrĩa kĩrĩire kĩngĩ, kwĩna ũhotekeku atĩ maabitha acio erĩ mauma na ngucanio itahutanĩtie na wĩra wao. Mĩrĩ yao rĩu ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Siaya. Because as I told you earlier, the two officers were the only at the post. This officer had run Pasak, and he shot the corporal before he escaped. So that's why he ran almost a kilometer to where he had been found, and that's the place where he was subdued by the officers who responded after the shootout. Currently, I said earlier that the body has been taken to Siaya Mogiu, awaiting. Ogana kuria wali Minister wa Ugitiri Dagitari Fred Matiang'i ni anyũrũrĩtie mĩario ya Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen iria erĩga kũrekereria kiuga atĩ imaramari iria ciatharĩkĩire na gũthũkangia indo mũno makĩria gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ciaumĩte kaunti-inĩ cia Nyeri, Murang'a na nginya Kirinyaga. Matiang'i akĩaria thutha wa igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa PCEA taũni ya Thika augĩte nĩ gĩconoko kĩnene kũigua Minister wa Ugitiri agĩcambithia na kũmenereria rũrĩrĩ rũmwe na itanya rĩa kũrũmenithania na ndũrĩrĩ ingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria ihinda rĩa mĩario ya kĩbũrũri na ikinyu na kũrĩa thirikari ĩtige kũrĩra maũndũ marĩa ayuthi maratetia na maretia ĩndĩ ĩmategere matũ na kũthikĩrĩria makaya mao. We are not fine. This cycle of violence and disagreements and protest really has to come to an end. What our people and our young people particularly are seeking is that they are listened to. And our leaders, particularly our leaders in government, who are the ones who have consequential convening power, are the only ones who can put people together in the manner in which even civic leaders are suggesting, so that we can focus on the solutions to the challenges and the problems that we are dealing with. But it cannot be that, you know, when something happens like happened last Wednesday, we now begin saying things that are very interesting. Honestly speaking, it's so difficult to even try to repeat some of the things I'm hearing. How can you say, now we are talking about one community, or saying, you know, the people who are on the streets came from Murang'a and Nyeri, and then they went all the way to Kericho and Kisii and Kakamega and Mombasa. So there was no one in Murang'a and Nyeri that day. Everyone left Murang'a and Nyeri, went to Busia and Kisumu. Honestly, Narok, we are, you know, that is worse than a joke, honestly. When you are talking about the grave nature of the challenges that we are dealing with, how can we trivialize such a serious national crisis and then subject it to, you know, hilarious jokes like those? Let's be serious. And personally, I associate myself with the remarks and the position that has been taken
by the religious leaders in this country, private sector groups that are saying the same thing as we are saying, namely that our country is headed the wrong direction. And this is not rocket science. You don't need a PhD from Harvard to know we are headed the wrong direction. You can see it. It's written all over the place. And in saying so, we are saying this is a patriotic moment. It's a moment for all of us to cross ranks. Wacha tuweke kando hata hiyo mambo ingine yote, siasa nini. We're talking about uchaguzi is 25 or 26 months away. Our country must survive first, and we must be a stable nation before we get there. Tear gas and accusations and blames are not going to give us a solution. Dialogue will. The government of the day must seek to have dialogue with the young people of Kenya. And we are waiting to see that kind of leadership, not the blame games of who did what, who said what. Enough is enough. We need dialogue. When you're dealing with mob psychology, sometimes when people are raging, you have to look for a solution to bring their temper down. And I think the only way out of this stalemate today, it is not the tear gas, it's not the order to shoot and kill, it is not arrest, it is dialogue. Thamgoja hitukitie ndagika 20 tukaba twikiri ukinya hau tukinyite ona twacokereria ndugathengie mitambo-ini turacokereria na riboti makiri. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Ruiru Mabati Factory. Kabuni kuthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Atata mundu nema mweserana waso akorire mukundu muguda. Nini, do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyore. Gikonyore Experience. Tugashanjamũrwo nĩ Kajay Salim, Nyawira Siren na DJ Dibul, nake MC ni Auntie Jemima. Ate mwana Maria Gacui. Mutikamuhe bebe gatigakure. Sawa sawa kedukurore. Ugenda kwigera rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya *860 *411 hash no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Ira mwaruga ni nyimbo iriko muina no twinire kamwe. Mana ndanyitagwo na njara yo mutho anyitagwo nayo rio tonya thiini oega kenge ni njoi hau hau ni njoi yakwa ya gakenge riu ni twakiinaga uguo nigetha riu aria marakihika ri makamenya kunyita mwana na kuongithia
Nitwacokereria rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ wa mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ maabitha a thirikari. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni agĩũkĩrĩra arĩa matabanirie ũthũkangia wa indo ciene. Akĩaria arĩ mwena wa Gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, Muthoni augĩte gũtirĩ mũkenya wagĩrĩire gũthũkangĩrio biacara yake ona kana indo cia mũingĩ kwanangwo, kuona no igoti rĩa Akenya rĩkahũthĩka gũthondeka na gũcokia indo icio. Kumana na hathara ya uthukangia wa indo hindi ya mururungano wa muthi wa gatatũ kiumia gĩkĩ wa mbeũ njĩthĩ, atongoria mathiĩte na mbere gũkũmithia ciĩko njũru iria ciatabanirio muthenya ũcio. Duka imekufanya nini ndio ufanye maandamano alafu uende ukarobu duka ya mtu? Imekufanyia nini? Huyo mtu amekufanyia nini? Ukipatana na mzee barabarani unaanza kumpiga mateke na unasema maandamano. Watu wamekufanyia nini? Akiaria mwena wa Gĩcũgũ hindi ya mũcemanio na maabitha a wathani wa matũra, ateithĩrĩria arigitani matũra-inĩ hamwe na mũingĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ akomithĩtie ciĩko njũru iria ciatabanirio mũthĩ ũcio, makĩria ũthũkangia wa biacara ciene hamwe na gũtharĩkĩrwo kwa indo cia thirikari. Hii maendeleo ya kubomoa tuachane nayo kabisa. Kama ni ya kubomoa tuachane nayo kabisa, si ndio? Tondorewe ukinibomolea, ukibomoa ile barabara, na ni ile barabara tunaomba pia tuendelee, niguto tubote gwekera nginya musibi. Sasa tukiharibu ile tuko nayo, hata tutapewa hiyo ingine. Muthoni ugĩte gũtirĩ mũkenya wagĩrĩire kũrwo nĩ indo ciake ona gũthũkangia indo cia mũingĩ na iria ithondeketwo na igoti rĩa Kenya. Tushikane sisi wote. Kama ni huyo mmoja mwizi mwenye anaenda kwa barabara kuandamana na pia anakuja kuiba kanisani, basi tutaenda kuombea huko kwao. Muthoni agĩkũmithia ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, orĩtie mũingĩ wa Kĩrĩnyaga kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto, akiuga thiĩte na mbere na kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. And I want to ask the church to join hands with the community leaders so that we are able to speak to the hearts of the people, and we will not be we won't see the kind of destruction that we saw the other day. Andũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Ikua nĩ riboti ĩno tũrĩ hau harĩ mĩrũrũngano ĩyo, nake minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Mbadi nake nĩ athiĩte na mbere na kũmenereria mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa augĩte yumanĩte na gũtindĩkĩrĩrio nĩ andũ amwe a gĩũteti. Mbadi athiĩte na mbere na kuga kũndũ kũingĩ kũrĩa mĩrũrũngano ĩno yahanĩkire nĩ mĩena ya kĩrĩma, akiuga ndeto ĩno yetĩkĩrio gũthiĩ na mbere ya gũcũngĩrĩria kana gũcokereria ironda cia ũkabira iria iranjĩtie kũhona gũkũ bũrũri-inĩ. Mbadi augĩte matũra marĩa marigicĩirie barabara nĩ ya Thĩka ta Kiambu, Kikuyu na nginya Nyandarua na mwena wa Gĩtengera no mamwe ma matũra marĩa mahutirio na njĩra nene, akiorota atongoria arĩa arauga marahunjia ũkabira, akiuga nĩo marabangĩte mĩrũrũngano ĩyo. Nĩongereire atĩ bũrũri wanakorwo na mĩrũrũngano ta ĩno hau kabere no kambĩ cia borithi itiahutirio, rĩu agĩkũmithia ciĩko ici na njĩra nene. On Wednesday, and happened in some towns in Kenya, was clearly not a Gen Z revolution, not a Gen Z agitation, but rather clear ethnic mobilization. And I think we need to be very candid, unless we want to lose our country. If we keep quiet, that is the same way the Rwandese kept quiet and their country almost burns. If you check, if you followed where the demonstrations were conducted, Nairobi, for the first time, the only place where mammoth crowd was witnessed was along Thika Road. And we know why. Another place was Kitengela, the outskirts of Nairobi. We know why. Then you hear of Nyeri, Olkalau, Nyahururu, Kiambu,
And then to make it worse, people attack police stations. Kiama kia arutani gia KUPPET kiugete ni gukorwo gikiendekithia nyongerera ya mishara ya arutani na gatagati ga gicunjĩ kia 50 nginya gicunjĩ kia 100 gĩikaro-inĩ gia kuhingũra mĩario ĩgiĩ mishara ya arutani gatagati-inĩ kao na TSC gia Kenya. Mwandĩki mũnene wa KUPPET Akelo Mizori augĩte mamwe ma marĩhi marĩa mekwendekithia mongererwo mishara-inĩ ya arutani ni hamwe na marĩhi ma nyũmba o hamwe na marĩhi ma thabarĩ. Arĩtie arĩ Malindi gĩikaro-inĩ gia gũkũria amemba ao a gĩcigo kia North Coast kũrĩa chairman wa KUPPET nake Omboko Milemba akiugĩte nĩ marahinyĩrĩria thukuru iganio na ikĩro ithatũ nĩguo kweheria mathĩna marĩa mang'etheire gĩthomo gĩa CBC. On 2nd of July, the following are some of the highlights of what we have proposed to be negotiated. Basic salary rise between 50 and 100%. 100% for those who are lowly paid and 50% who are currently earning higher perks. House allowance, an increment of 20%, and also before the 20%, we have to be moved to cluster 1, which depicts cities of this land. Then we also have commuter allowance, which must be increased between 200 and 250%. And then hardship allowances. You remember recently, the Prime Cabinet Secretary, the chairman has already alluded to it, decided to revise the hardship allowance gazettement and gazettement of areas. We are saying that the current 45 zones must be retained, and also the areas should be expanded to include some of the areas in Baringo, some of the areas in Migori, some of the areas in Bomet, and some of the areas which are threatened with, and some of the areas in Kilifi. But the plans moving forward, we must change strategy. For JSS to stand, possibly think about this. I want to speak to you to generate ideas, because for me, I depend on what you generate to speak. That could JSS be an independent school, so that we have 3 levels of schools. We have the primary school. We have JSS led by the people who are in JSS, and we shall win what you are talking about. Because the teachers who are teaching JSS that will become the principals and leaders of that particular sector. And then we have the higher school. That will enable the linkage between the second school teachers who are in the JSS and those who are in the senior school to link up, and it will be very, very easy. Kongena kuwa ciari ni morĩtio gũtigĩrĩra nĩ mathomithia ciana ciao maũndũ megiĩ ũndũire na ndũrĩrĩ itiganĩte, kwa mũhiano ũhoro wĩgiĩ mĩrĩĩre, mĩhumbĩre na nginya nyĩmbo, ĩta njĩra ĩmwe ya kũhotithia ciana ici gũikarania na gũtukana na ndũrĩrĩ ingĩ o kuma irĩ nini nginya matukũ macio ma thutha-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ maabitha a gĩthomo na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rũrũ hĩndĩ ya mũthĩ wa ũndũire thukuru-inĩ wa mũthigĩ wa Green Cottage mwena wa Kongo-inĩ Kĩharũ, kũrĩa ningĩ morĩtie thukuru iria ingĩ gũkorwo ikĩhĩmbĩria mũthĩ ta ũyũ, amu nĩ ũkoragwo ũrĩ ũguni mũnene kũrĩ arutwo na nginya aciari. Kuma na mũthenya mũnene mũno wa gũkenerera ũndũire witũ, nĩ tondũ nĩ tũrenda kũbundithia ciana citũ gũikarania na ndũrĩrĩ ciothe o kũrĩa guothe mangĩthiĩ. Koguo nĩ tũgwĩtĩte aciari, tũgeta ciana na arata othe nĩgetha moke, nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthomithia ciana citũ ũndũire, tuma na irio cia ũndũire, tuma na mĩthũngũtho ya ũndũire, na maũndũ mothe nĩ mathiĩ wega. Tweyonera aciari magĩcokia kĩrĩa kacha ngũrani na nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ aciari nĩ maraencourage ciana ciao ciĩte cioe kacha. Na kũrĩ ũritũ no wega twĩrutĩre na tũnyitĩrĩre, nĩ tondũ hena umithio, nĩ tuonete umithio harĩ OCD kana ũndũire-inĩ witũ wa Cultural Day.
kugana kuo thirikari cia kaunti nacio nĩ ciũrĩtio kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani na kũhenya thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 2 na level 3 iria ciamũkagĩra mũingĩ ũrĩa ũthumbũragwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte kuona irĩ na ũhoti wa kũrigĩrĩria mũno makĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio kwa mũhiano gũteng'era thakame kana hypertension ũndũ ũmwe na mũrimũ wa cukari kana diabetes. Theuri wa Mbogo ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Professor Grace Irimo uri ni ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na mũrutani thukuru-inĩ wa University wa Nairobi augĩte aheani a ũtungata wa ũrigitani matũũra-inĩ mangĩheo hinya na monio njĩra cia gũthima mũrimũ wa cukari na gũteng'era gwa thakame. Mĩrimũ ĩno ya kũhuka kuona yendaga kũrigĩrĩrio ĩtanathũkia ciĩga. Ĩrĩa nene ĩho nĩ laboratory atĩ maũndũ maya ndĩramwarĩria rĩu haha ũguo nĩ ma primary health care kuonania primary health care facilities ni ifataire go supportwo na basic laboratory facility ya guthima akoni horo wa hypertension, HB1C, guthima kidney test, guthima lipids icio. Professor Irimo uria niwe mwambĩrĩria wa Mwangaza Wellness Center mwena wa Karati na Mathira akiuga kĩrĩa kĩa bata makĩria nĩ kũmenya ũrĩa mũndũ abatie gũthimwo thakame na kuonekana maguta kana cholesterol ĩrĩa ĩrĩ thakame, kuona mũndũ abatie kwĩhutia mathaa gatagatĩ-inĩ ka 8 na 12 nĩguo kũmenyekana na kinyi harĩa ũgima wake wa mwĩrĩ ũrũgamĩire. Tĩrĩa njega na nĩyo ĩtũmagĩrwo kaingĩ in the private sector na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩ test ĩtagwo HbA1c na tũkĩmĩta in short no ndĩmĩte A1C. Test ĩyo ĩthimaga blood sugar ya mĩeri 3 hau kabere 2 to 3 months. Irimo arauga mĩrimũ ĩno yerĩ nĩ mahatha na mũndũ no ahote kwĩrigĩrĩria na kũgĩa na mĩrĩre mĩega, kuona ĩngĩaga kũrigitwo nĩkĩo kuonekaga mĩrimũ ya stroke, heart attack, kũrengwo magũrũ, ũtumumu ũndũ ũmwe na higo kwaga kũruta wĩra nĩyo kidney failure. So we need more funds in primary health care nikio tuhote kugirĩrĩria overburdening of the health system na sick people. We can do that if we do the right things. Todo it has happened in other countries, in those developed countries. It is happening, and so we can make it happen here. Not hote kugirĩrĩria mũrimũ hypertension na cukari tondu tariu. Oho Professor Irimo akiuga kaunti ya Nyeri nĩ ĩmwe ya icigo iria mũingĩ ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene, kuona namba ya arĩa arwaru yambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 7.6 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 12.6 harĩ igana. No andũ 22% no iki maratũmĩra ndawa kana marĩ on treatment. Achi angĩ kĩndũ 8% they are just walking around matrina dawa na ginya aria mari controlled at diabetes ni well controlled in Nyeri County again aria acio mathondeketwo the only 7%. Kuna ni hena gap nene muno ya ado kumenyekana kana mena mũrimũ wa diabetes ado gucoka gukorwo ni marathondekwo hena gap nene ndege matiranyua dawa ndege matirathondekwo na ningĩ ona aria marathondekwo ni very few, only 7% ati cukari wao uri level njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Thegio Theuri nĩ riboti ĩyo. Nayo bodi ya kĩbũrũri ya kũrigita mahiũ nĩ ĩrutĩire mũkana arĩithia arĩa makoretwo na mũtugo wa kũgũra ndawa itathĩrĩirio nĩ arigitani na gũkorwo makĩhe mahiũ mao na ningĩ gũkorwo makĩhoya motungata kuma kũrĩ andũ matohĩgĩrĩire harĩ ũgima wa mwĩrĩ mwega wa mahiũ ũrĩa kwagĩrĩire. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya kĩbũrũri ya kũrigita mahiũ ndagĩtarĩ Benson Kibore augĩte gwetha motaro kũrĩ andũ matohĩgĩrĩire harĩ ũrigitani wa mahiũ nĩ kũrarehe hathara nene nĩ gũkorwo marahũthĩra ndawa ũrĩa gũtagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ũnyihu wa iria, nyama na oho gũcũngĩrĩria gũtamba kwa mĩrimũ gatagatĩ ka mahiũ. Arĩtie hĩndĩ ya gũthũrima ndawa iria iheagwo mahiũ, kũrĩa ningĩ augĩte nĩ gũkũhagĩkwo mĩbango ya kweheria marigitari a mahiũ arĩa matarĩ na ũmenyo wa kũrigita mahiũ kaunti-inĩ ya Marsabit.
Government will not allow people to poison themselves, because in that, it is not just about that it is your milk, because once you use that particular medicine, the camel milk goes into circulation, everybody consumes. So it's a public health issue, and that is why we are restricting access. And anybody who handles medicines outside the confines of what is allowed in law, that is why we are here to deal with them. One cannot get any injectable over the counter, and if you will get one, you'll have to look for somebody to administer it. So it curbs a lot the cases of a farmer trying to treat his animals by himself with just his own knowledge. And as far as the regulation is concerned, I also recommend the government agencies to conduct as much civic education as possible to tell those pastoralists that it's not good. It's for... Muige wa matura maria marigicĩirie taoni ya Rumuruti guku nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, naguo nĩ ũrĩtio gũthimagwo mĩrimũ ya maitho na nginya marũngo kaingĩ hamu nĩ giaga mũingĩ mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Rumuruti. Gĩthũi wa Wairimu nĩ aratarĩria kuma Laikipia. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũrehetwo nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kuma bũrũri wa Amerika manyitanĩire na wabici ya mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri, aikari a Rumuruti maugĩte nĩ magĩte na mweke wa gũthũrimwo mĩrimũ ĩtiganĩte. Huyu alikuwa anasimia akikasirika anasimia, lakini sasa ile ampata matibabu, amepimwa kila kitu, amedungwa. Si alikuwa basi anafungana na alikuwa na joto mingi sana. Ni guthondeka kwa asthmatic, ndona dawa, ndona cindano, ndahũrwo mbica ya gĩthũri na ciothe citima na marĩhi, ngamucokeria ngatho na ngagwa ngĩa mũrathime. Na nĩ ndĩratĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ nĩ ndarorwo na after kũrorwo nĩ nderwo ndĩ negative, na ngakenera Ngai mũno nĩ tondũ nĩ kwĩrutĩra merutĩire gũtũthondeka bure na ithuĩ tũkaumĩra na ũingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa ngafu wa Laikipia Abraham Rono augĩte nĩ magũthiĩ na mbere na gwetha arigiti makĩria nĩguo gũkinyĩria andũ makĩria motungata maya. Hii mradi umepangwa na wale wauguzi kutoka nje ya nchi Marekani wakishirikiana na mheshimiwa Jane Kagiri ambaye ndio Woman Rep Laikipia County, na tutakuwa na mradi huu leo na kesho. Tunatarajia tuwe na miradi kama hizi mingi katika eneo lote la Laikipia kwa siku zijazo. Arwaru makinyĩirie 3,000 nĩo magunĩkĩte gũkũ aingĩ magĩkorwo na mĩrimũ ya marũngo na maitho. Aingĩ nĩ arĩa mararĩ na mathĩna ma maitho na mũno arĩa mararĩ na thĩna wa cataract harĩ andũ arĩa akũrũ. Ona thĩna wa arthritis ona nĩ ũreyumĩririe, na oho nĩ tũrakorwo na twĩna surgeon ũkĩte na nĩ arahota gwĩka surgeries nini iria arateithia arwaru aitũ kũruta lumps or lipomas. Thirikari nĩ yũrĩtio kwagĩrĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuona namba nene ĩrĩa ĩreyumĩrĩtie gwetha motungata maya matarĩ marĩhi. Our community is struggling with health. So as far as the government, what we can ask is just that partnering. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Thengio Gĩthui nĩ ribotio. Rĩrĩ tũtigĩtie ihinda rĩa mĩaka 2 nĩguo gĩthurano kĩnene gĩtabanio mwaka wa 2027. Wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro na ikundi cia atumia arĩa marĩ na wathe o ũndũ ũmwe na andĩki a mohoro mwena wa Kajiado ya rũgongo, muoroto arĩ kũmahe mathomo megemainie na kũhũranĩra ikundi ici ithurano-inĩ. Na kuona kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria itakoragwo igĩkĩrĩa kana ikĩhe atumia mĩeke harĩ ũtongoria, mathomo makĩria nĩ marabatarania gatagatĩ ka rũrĩrĩ rwa ũkabi harĩ ũhoro wĩgiĩ atumia na ũtongoria. Makĩria ũguo ningĩ andĩki a mohoro nao nĩ morĩtio gũkorwo makimemerekia riboti itiganĩte na njĩra ĩiganaine ta njĩra ya gũtigĩrĩra gũtigakorwo na ngũĩ. Conflict sensitive reporting, and especially election reporting and political reporting. This will help our country to progress and move forward so that journalism create harmony and
bring unity and bring all the issues to perspective, and including everyone, both women, youth, and persons with disability, and the different political parties and the different politicians. That everybody should be included when the journalists are reporting. So sometimes reporting may lack a few of the factual information, so you are exposing the journalists to the factual information that they need to capture when they are reporting, especially about politics and political parties, and also towards the next general election. For Kajiado County, it's very sad that we don't have even one person, even an MC, even an MP, even anybody, except the women rep, which is by default. So we are concerned, and I think that's why we shall continue engaging not only with the women themselves, but also with the media, so that the media in Kajiado is able to report about the efforts that women are actually putting in place as we move towards 2027. Ucokere ngatho ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ tukwamba tuikire gukinya hau tukinyite ona twacokereria tugutwara iharo-ini kuu na kuo menye uria maundu maregariura. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre. Ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti muciĩ wa View Tickets. Ile mwaruga nĩ nyĩmbo irĩkũ mũina no tuinire kamwe. Mana ndanyitago na njara.
Nitwacokeria tugutwara iharo-ini athaki a timu ya Gor Mahia ni manogorete mikiha mbere ya guthaka ngucanio ya final ya gikombe kia FKF na timu ya Nairobi United rucio thaa kenda cia miaraho. Gor Mahia igirire gikiro-ini gia final thutha kuhota timu ya Murang'a Seal na bao 5-3 cia kuhitukira mikwanja ya penalty thutha draw ya kufungana bao 2-2 ihinda-ini ria kawaida. Ang'ethaniri ao rucio Nairobi United yakireirie kana ikirie ja Mara Sugar makimatandika bao 3-1 oro cia kuhitukira mikwanja ya penalty thutha draw ya bao 1-1 ihinda-ini ria kawaida. Ngucanio ĩno igathakwo kĩharo-inĩ kia Ulinzi Complex gũkũ Nairobi thaa kenda cia mĩaraho mũthenya wa rũciũ. As I said, in a chance, hakuna ingine na come. Then we have to play continental football for our fans, as I said, because Gor ni timu kubwa na hii game, like sisi kama players, hii game tume decide that we have to win it for our fans more so. I think so far our preparation has gone the way we had planned for it, and being the final day today, I think the motivation in the camp is so high. Everybody is looking forward to our match tomorrow. So it's an opportunity again for the players and the club to at least play in the Continental Championship. Na muthia Samson Lemayan na Masi Kwambai nio marahotanire ihenya ria kilomita 42 ria Lewa Safari Marathon rihanakire muthenya wa ira nyanjara-ini rwa Lewa thiini wa kaunti ya Meru. Hari ihenya ria kilomita 42 Samson Lemayan anahuthire ihinda ria mathaa 2 na dakika 28 gaturumo 35 kuhotana. Agicokwo thutha ni John Muse wa guku nake Joseph Kariuki akeiganira na namba 3. Mwena-ini wa airetu Masi Kwambai ni orainukirio hotani akihuthira ihinda ria mathaa 2 dakika 47 gaturumo 17 kuria aracokirwo ni Evelyn Lagat guku nake Monica Wateto akirekia ri namba 3. Ihenya riri ritabanagio o mwaka kuria mbeca iria cionganio ihuthikaga hari kugitira na kumenyerera runyanjara rwa Lewa uria ruri kaunti-ini ya Meru. Sikufanya vyema. Hii ndio mara nyingine ya pili nimekuja huku na nimekuwa mshindi, nimefurahia sana. Maendeleo ni mengi na sio eneo yetu hapa ya Lewa, pia pesa ingine inatengwa inaenda kwa Kenya mzima kusaidia eneo hizo zingine, kwa sababu wahifadhi wetu hii ni wa Kenya wa kutoka mbali na karibu wamekuja. Kwa hivyo pia hii pesa inaenda pia mbali kidogo ili kuweze kutusaidia katika counties zingine. Safaricom has been involved from the very beginning. We are very delighted. We support it through our brand. We do 3 things at Safaricom. We are the biggest supporter of Kenya's passion point sports, of which running is one of the sports. We are the biggest supporter of communities through our foundation. So conserving the environment is a very big area for us. Hawanzo to Kenya muthia mohoro maitu ma inoro miaraho twacokire ngatho cia mwanya ni gutucagura gutihokera mathaa maku tukumenyithia maria matinda makihanika gukinya ithaa riri thaa 8 itigitie ndagika nini. Mohoro mangi ota mutugo ona cihanda thaa 1 na thaa 3 thutha wa mohoro ma thaa 1 ni tafarira ya Kiririmbi uterefo ni wa Rwanyambura na mohoro uterefo ni wa Karura wa Nyuto. Jitago muriki wa Mucoki ni ana miaraho miega.